Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Merry Christmas. Ĩ Christmas nĩ kiumia gĩkĩ na reke ngwĩre twĩna gĩkeno gĩa twĩna gĩtũmi gĩa gũkena ona gũcanjamũka tũrĩ mbere ya Ngai tondũ tha ciake wega wake na ũtugi wake nĩcio itũtongoragia na igatũma tũgĩe na Christmas. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩkeno gĩa Christmas. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta ihinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ marĩa mangĩtũteithia ũrĩa mateithirie andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Christmas. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga, nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo. Na reke ngwĩre my brother na my sister, ngũririkane atĩ Nuhu enyitithanirie na kiugo kĩa Ngai na agĩtũra muoyo. Ibrahimu na Isaka na Jakubu o ũndũ ũmwe na Musa na Daudi menyitanirie na kiugo kĩa Ngai na magĩtũra muoyo. Na tũngĩnyitanĩra na kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũrarora nĩ maũndũ marĩkũ andũ merutire igũrũ rĩgiĩ Christmas na ithuĩ tũmerute, ĩkoragwo arĩ formula nĩ wakaga. Angĩkorwo ũrĩa nĩ amĩhũthĩrire, ona ithuĩ tũngĩmĩhũthĩra nĩ kũwaki. Na nĩkĩo ĩtagwo nĩ principles irĩkũ. Principles nĩ ũndũ atĩ watukania gĩkĩ na gĩkĩ ũkuona gĩkĩ. Ũguo na ithuĩ tũngĩthoma ũndũ ũyũ na ũyũ na tũwĩke, reke ngwĩre kiugo kĩu kĩarutire wĩra igũrũ rĩao, ona ithuĩ no gĩkũruta wĩra. Ririkana Jesu nĩwe waigire atĩ igũrũ na thĩ nĩ ikahĩtũka, nĩ igathira, no kiugo gĩake, principles iria tũthomaga igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩa Ngai itirĩ hĩndĩ igathira. Ũguo no ngũringĩrĩrie na ngũmĩrĩrie ndũgakinye rĩu matũra maragia ũhoro wa Christmas, Christmas yanĩkire mĩaka. Aca, tũtiraria ũhoro wa Christmas, tũraria ũhoro wĩgiĩ principles. Nĩ maũndũ marĩkũ andũ merutire hĩndĩ ĩyo na tũngĩmeruta mũthenya wa ũmũthĩ no mawaki kana no marute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ gĩkeno gĩa Christmas. Na nĩndĩramenya last week nĩ tũraririe maũndũ maingĩ mũno magũtũguna tũngĩmeka na tũngĩhoya Ngai atũteithie. Reke ngwĩre ũhoro wa Christmas no ũrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũrĩa warutire wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, Christmas nĩ kahinda ga gwĩka wega for the sake ya gwĩka wega. Ĩĩ, gwĩka wega tondũ tũrĩ ega. Ĩĩ, nĩ ndĩramenya andũ nĩ mendaga, ĩno nĩ kahinda karĩa andũ maheagwo bonus, andũ makaheo gatũ. Ĩĩ, nĩ ũra expect gift, nĩ ũkũigua ciana igĩkũria nĩ ũrangũrĩra gakuo, nĩ ũrangũrĩra karatũ. Ĩĩ, tondũ Christmas yũĩkaine nĩ kahinda ga gwĩka wega, na ti itherũ nĩguo, tondũ Ngai atwĩkire wega ona rĩrĩa tũtandicavĩte. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa twarĩ thũ cia Ngai, rĩrĩa twarĩ kũraihu mũno nake, twarĩ aregi, Ngai agĩtũiguĩra tha, agĩtwĩka wega. Ti tondũ tũrĩ ega, atwĩkire wega tondũ tũrĩ tondũ we nĩ mwega. Na reke ngwĩre my brother, my sister, gaka nĩ kahinda ũngĩruta kuma kĩgĩna kĩa wega ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku. No wĩke wega ti tondũ andũ arĩa ũreka wega nĩ ega, no ũreka wega tondũ we wĩ mwega. Ririkana ndanakwĩra mũndũ ahire kaparabu kega mũno akĩnjĩra atĩ ona angĩkorwo mbũmbũĩ nĩ ĩrathanaga kana ĩkarũmana, ĩ nĩ wamenya kĩbũbũĩ kĩrĩa kĩnene, mũndũ wĩna ngoro njega ndangĩmĩona ĩkĩ drown, ĩ kana ĩgĩkua maĩ-inĩ, areke ngue nĩ ũkũmĩhonokia ona angĩkorwo nĩ gũkũratha. Na reke ngwĩre my brother, my sister, ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo ahana. Ndetereire atĩ twagĩrĩre kana tũkorwo tũrĩ andũ ega nĩgetha atũtuge. Atwĩkire wega tondũ we nĩ mwega. No nĩguo araika mainaga makĩra arĩithi a mbũri, nao rĩmwe gũkiumĩra gĩkundi kĩnene kĩa araika kũu igũrũ hamwe na mũraika ũcio, makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumio kũu igũrũ mũno, naguo thĩ thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra thayũ na wega. Ii nĩ kĩhinda gĩa gwĩka wega, nĩ kĩhinda gĩa gwetha thayũ, nĩ kĩhinda gĩa gũtugana tondũ wĩ mũtugi. Na reke ngwĩre thĩinĩ witũ default ya mũndũ, ĩ ũrĩa we wombĩtwo nĩ Ngai, ũmbĩtwo wĩ mũndũ wa gwĩka wega. No nĩ kĩĩ gĩtũmaga waigua sad stories, waigua atĩ nĩ kũrĩ andũ marakuire, nĩ kũrĩ arutwo marakuire na ngari, ngoro yaku ĩkamũbwo, ũkaigua kĩeha? Nĩ tondũ ũmbĩtwo wĩ wa ngoro ya gwĩka wega. Wona mũndũ akĩrĩra, ngoro yaku ĩgatuĩka disturb, waigua mbu, reke ngwĩre ũkaigua kĩũndũ thĩinĩ waku. Nĩ tondũ default yaku, Ngai akũmbire wĩ mũndũ mwega, Ngai akũmbire na ngoro ya wega. Na reke ngwĩre gaka nĩ kahinda ga kũreka wega ũcio Ngai ekĩrire thĩinĩ waku umĩre na ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ angĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩaria ciaku. Gaka ti kahinda ga kũmamena na kũigua ũru nĩ ũndũ wao. Gaka nĩ kahinda ga kũmeka wega. Mũndũ wa gwĩkire matharau, gaka nĩ kahinda ga kũmeka wega. Mũndũ ũtũraga ageragia gũkũ bring down, gaka nĩ kahinda ga kũmwĩkaga nĩ tondũ wa kĩ? We ũkĩrĩ mwega na ndũramwĩka wega tondũ nĩ mwega, ũramwĩka wega tondũ we wĩ mwega. Nĩ kũrĩ rũgano rũheanagwo rwa kũrĩa Germany, rĩrĩa Germany ciatũkanĩte maita merĩ. Ĩĩ, kwarĩ na East Germany na nĩ kwarĩ na East Germany. East Germany yarĩ mwena wa communism. Communism, andũ arĩa matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai, ĩ mwena ũrĩa wa Russia na maũndũ macio. Na reke ngwire nĩkĩ kwagĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ rũthingo rwakĩtwo rũnene mũno rwetagwo the Berlin Wall. Ĩ ũkorwo wanathiĩ Germany, nĩ ndĩramenya nĩ wonete harĩa rwarĩ, nĩ rwagũire. Ngai angĩrogocwo. Na reke ngwire nĩ gwakinyaga handũ mwena wa Eastern Germany arĩa marĩ na thĩna no kĩa mũingĩ mũno moe maikagia gĩko, magaikia takataka mwena wa Western Germany igũrũ rĩa rũthingo rĩu. Kĩndũ gĩakua magagĩikia mwena ũrĩa ũngĩ, kĩndũ gĩa no andũ a West Germany makiuga atĩrĩrĩ, arĩa maratũikĩria nĩ tondũ wa kĩrĩa menakĩo, kaĩ ithuĩ tũtangĩmaikĩria kũringana na kĩrĩa twĩnakĩo? Makoya mĩgate makamaikĩria, makona tũirio twega makamaikĩria, makona mbembe hĩndĩ magetha makamaikĩria. Na reke ngwĩre, makiuga tũtigwĩtĩkĩra kũhotwo nĩ ũru, tũkũhota ũru na gwĩka wega. Ithuĩ tũkũheana kuma kũrĩ mũthithũ wa wega ũrĩa thĩinĩ wĩ thĩinĩ witũ. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra twĩke. Ngai ndaratwĩra atĩ tũtreat andũ na standard yao, aca. Aratwĩra tũtreat andũ na standard itũ. Standard itũ nĩ ya gwĩka wega, standard itũ nĩ ya gũtugana, standard itũ nĩ ya kũrathimana, ĩ standard itũ nĩ ya gũtũma andũ masmairo, nĩ ya kũgegia andũ makaiga ũcio na ndamwĩkire mathara ũguo no anjĩke ũguo. Ini we ũkĩrĩ mwega no hana Ngai, na Ngai nĩ ahandĩte mbeũ ya wega thĩinĩ waku. My brother, my sister, ndũgetĩkĩre kũhotwo nĩ ũru kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ. Hota ũru na gwĩka wega. Ngai akũmbĩte wĩna ngoro njega na wĩna ngoro ya wega. Ndũkanetĩkĩre gĩthithi gĩaku kĩinamio kana ũtorio nĩ ũru. Papasi ĩno, Christmas ĩno, onokorwo mũndũ ũcio ndahũragĩra, nĩ niĩ ngũmũhũrĩra. Onokorwo mũndũ ũcio ndokire kũnyona rĩrĩa ndarĩ thibitarĩ, e thibitarĩ, nĩ ngũthiĩ kũmuona. Onokorwo mũndũ ũcio ndasapotire rĩrĩa ndarĩ na igongona, nĩ ngũmũsapoti, tondũ thĩinĩ wa ngoro yaku kwĩna mũthithũ wa gwĩka wega. Ndũkanahotwo nĩ ũru, hota ũru na gwĩka wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ Christmas nĩ kahinda ga gwĩka wega, ti nĩgetha twĩkwo wega. Tũreka wega tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ega. Na nĩ ndĩrahoera my brother na my sister. Nĩ ndĩramenya ũrutani ũyũ no ũritũhe, especially tũkĩthiru na andũ manatũ betray, andũ manatwĩka ũru, andũ manatũiguithia ruo, andũ manatũma tũthiĩ hathara. Mwathani, no hoe wega waku ũgĩikũrũkĩra ngoro citũ na nĩgetha ũtũteithie gwĩka wega, tondũ nĩ wĩkĩrĩte wega waku thĩinĩ witũ. Nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho. Watwĩkire wega ti tondũ twarĩ ega, no nĩ tondũ we wĩ mwega. Watũheire Jesu tũrĩ ehia ti tondũ tũrĩ twarĩ ega, no nĩ tondũ we wĩ mwega. Gĩtũteithie gwĩka andũ maũndũ mega ti tondũ nĩ ega, no tondũ ithuĩ tũrĩ ega. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twahoya gũtongorio nĩwe kiumia gĩkĩ gĩa Christmas, tuone tha ciaku na ũtugi waku irĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ marakwĩhoka nĩ ũndũ wa breakthrough. Mwathani, monekanĩre. Andũ mbeca ciao ihatĩte handũ, Mwathani, mahatũrĩre. Andũ, kwĩna andũ mena thirĩ wao na nĩ maroria narĩ korwo marĩha. Mwathani, mahatũrĩre. Nĩ ndĩrahoera my brother na my sister arĩa mena desire ya gũgũteithia Christmas ĩno. Mwathani, mahatũrĩre na ũtuĩke wa kũmonekanĩra no meke wega, no reke tũgĩ celebrate onawe ũkorwo wĩ Ngai wa gũ celebrate hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho my brother Karathi Haron ona wa Judge Famũrũ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrorera ona kũnyitanĩra hamwe nani. Na mũririkane, twĩkaga wega ti tondũ andũ arĩa angĩ nĩ ega, no nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte wega wake thĩinĩ witũ. Na ndũkariganĩrwo twĩna drive ĩ ya kiumia gĩkĩ gĩa Christmas gĩa gũthiĩ gũcerera andũ arĩa akũrũ matũũra-inĩ matarĩ mũndũ metereire ũngĩmahe kanyamũ. Ũngĩtũma ũteithio waku kũrĩ andũ ta acio na paybill namba ĩyo yonanĩtie hau, 5160809, account wĩkĩre rĩtwa rĩaku rĩrĩa kengwĩre kĩrĩa gĩkuonekana nĩ tũgũkĩhũthĩra na gũteithĩrĩria andũ acio. Nawe nĩ ũkũheo ibuku rĩa tũhũ, ĩ ũgũtũmĩrwo ibuku rĩa tũhũ rĩtagwo When God Proposed for Marriage, Inspiration kana morutani maingĩ marĩa tuonaga hĩndĩ ya Christmas. Ko ũtangĩnyitĩra na wĩkĩre smile thĩinĩ wa ũthiũ wa mũndũ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ndakwendithĩria mũthenya ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Peter Njoroge, nĩ ndona message yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega na atuĩke wa gũgũtuga kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ, ũgĩka wega ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Mũtindie thayũ, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana, thank you mũno.